Mwĩrori wakwa, nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngwĩrĩte, haha twĩna Jane. Jane e haha ka wambia gũkira karĩ raini ũroya? Aca, ti raini ndĩroya, ndĩrauga nĩ kũhoya ũrahoya. Ĩĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũrakũreheire part 1 na nĩ ũkoretwo ũkĩigua rũgano rwa Jane, maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, na nĩ tũkwenda kũheana continuation ya rũgano rũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmenya na tũmenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũteithia. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũtũ support nayo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitia na njĩra njega. Ithuĩ tũkũrehagĩra ng'ano cia gũgũtara, gũkwĩhĩgia, gũkuonia njĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Na harĩa twahota gũteithia, tũkahota gũteithia, tondũ Jane arehetwo kũrĩ ithuĩ nĩ Ngai tũhote gũkorwo tũkĩmũteithia o ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũkorwo tũkĩmũkinyũkia thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ. Jane, igũrũ rĩroiga atĩa? Tondũ nĩ wahinga maitho. Ndirakire nĩ kũhoya ũrahoya. Eh? Rĩu rĩ, tũkinyĩte handũ atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩ, kwĩna andũ macera gwaku na ko twahota gũkorwo tũgĩcoka tukiuga nĩ atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria wega na watwĩra hihi mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, na nĩ mwambia gũkorwo mũkĩgiana na neighbor waku na nĩ mwatũra mũgũnda, no hwaĩ-inĩ ũmwe ũkĩigua mũndũ ũrakũringĩra mũrango na agĩkwĩra nĩ officer kutoka Kwarĩ mweri wa gatandatũ nĩguo ndandĩkithirie statement Kahuro. Ndathiĩte nginya gwa sub chief na magĩũka na makĩhũra mbica haha na ngĩrwo nyandĩkithie indo iria ciacinĩtwo tondũ Nĩ gwacinirwo? Tũtinatigĩria gwacinwo. Oka rĩ, mũndũ ũcio akwĩra ũhingũre rĩ, akwĩra ũhingũre, ũkĩhingũra? Rĩu ndahingũra rĩ, anjĩra ũrĩa anjĩrire, tondũ anjĩrĩte na 500 ageciria atĩ nĩ ngũgĩa na tamaa na mbeca rĩ, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũmara, ndĩ gwakwa. Akĩnjĩra ndĩrenda ona no ũgũre mũtu, ngĩmwĩra niĩ mũtu njũĩ no Nĩ ũndũ ngũrĩrwo. ũrĩkũ ũcio akwĩrire? Ĩ? Akwĩrire arenda atĩa? Ĩ gũkoma na niĩ na 500 na nĩ officer, mweri wa gatandatũ mweri 18. Rĩu akĩingĩra rĩ, ndarenda kũmenya kana ndĩ mũkũrũ, ya kũrĩa ndĩroraga o magego na ndũgatheke, Njoroge. Ndigũtheka. Nĩwakĩigua? Tiga ũguo ũranyona na ici. Njoroge, ingĩyoha ndũngiuga nĩ nyina wake mũtho. Nĩwakĩigua? Kana ndĩyohe kĩremba kĩu kĩngĩ kĩa white kĩa iheo ithatũ, niĩ iheo ciakwa nĩ ithatũ. Okay, nĩ tũgũkinya hau. Rĩu akĩingĩra. Rĩu twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩũĩ nĩ ndĩramuona ũguo ena rũhiũ anorete, tondũ nĩ ndĩramenya haha he gĩkuũ, tondũ nĩguo twakoretwo mũgũnda ũyũ twarũnga mũhaka na cibũ na sub-chief na athuri na mũthuri wa itũra. Rĩu rĩ, oka nĩ mũgwĩka ũguo Rĩu akĩenda mwĩke? Rĩu arenda angenie tondũ kũrĩ kĩrĩa arenda kũnjĩtia. Njoroge, ũhoro ndũrĩ ũrakinya gatagatĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte nyũmba ĩcinwo ngarega nakĩo. Rĩu akĩrĩkia akĩnjĩra, "Ngwĩciragia wĩ mũtumia mwega ĩ, ũtũragia anake gũkũ." Ngĩmũria, "Nĩ anake arĩkũ wakora?" Ĩhĩ hinga na sisi tuko wengi. Nĩ officer ya Kahuro. Akĩnjĩra rehe kĩbandĩ na ndĩ nakĩo. Ngiuga ndirĩ nakĩo, Njoroge. Nĩguo ndirĩ nakĩo rĩ. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Nĩguo Ngũgĩ wa Karanja. Wa Karanja, na niĩ njĩtagwo wa Kĩmotho. Njĩtaga wa Karanja. Nĩwaigua, wa Karanja? Rĩu njĩtagwo wa Kĩmotho. Rĩu ũcio ũngĩ acokire gũka. Ũtukũ ũcio nĩ warega na kĩbandĩ gĩkire atĩa? Anjĩrire njokie mũrango na niĩ ngĩũra. Ndora rĩ, ngĩringũrĩra o mũrĩmo ũrĩa ndĩna rũbanga rũrũ ndĩ naruo, ngĩthiĩ ũguo ndathire ngĩtana kwa wakinĩ wakwa na haha kari ha mũtumia etagwo Wairimũ, nyina wa Bũi. Kũu nĩkuo ndagĩkomire. Ngĩũka kĩroko ngĩkora mbũri ciakwa irĩ oro ho inya, ĩmwe yarĩ ya mwanake wakwa thenge na ciakwa ciarĩ ithatũ. Niĩ ndagĩũka rĩ, ngĩhũrĩra mwanake wakwa thimũ, ngĩmwĩra ũrĩa kũhuana, itherũ nĩ mehia. Rĩu ngĩkĩmwĩra, rĩu ũcio anjĩraga ĩno nyũmba nĩ tũkũmomora na nĩ tũgũcina. Ngĩmwĩra mũtikĩmomore kana mũcine, no mũgirĩte. Ingĩkĩmera ndĩmagirie atĩa, Ngũgĩ? Rĩu ngĩgĩetera, tũgĩgĩikaranga. Twagĩikaranga rĩ, nĩwaigua kwa mweri 18, mweri 13 rĩ, wa kanana rĩ, mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ, ũcio wa gweta rĩ, tondũ rĩthiti ngĩrĩ nayo rĩrĩa 2019. Ĩĩ, rĩrĩa ndathire kwambĩrĩria gũkombora nyũmba rĩ, marĩthiti ndĩ namo harĩa njigĩte bag-inĩ, no ngĩrore nyone hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu. Rĩu nĩ marĩ maracina nyũmba hĩndĩ ĩyo? Ndũgĩetere ngĩkũhe ũhoro. Rĩu Ke ndige kũhĩka ũhoro. Rĩu githĩ ti niĩ ũkire ngũhe ũhoro? Ĩĩ, nĩke ndige thikĩrĩrie. Mũndũ angĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, wetagĩrwo ũkaheana ũhoro, nawe ũkaheana ũhoro waku kana ũkorio ciũria. Rĩu githĩ ndũnjĩrie ngĩkũhe ũhoro ũrĩa gwagĩthiĩ? Mweri 13 gwagĩũka wa mũgwanja rĩ, Tena rĩ, mũndũ arĩ na karũhiũ na kabugi. Ngĩigua mwenye nyumba, mwenye nyumba, fungua harakisha. Rĩu ndiakĩmenya nĩ mĩkora ĩroka. Ngĩambĩrĩria mbu, ngiuga ngiuga, arĩa kũrĩa othe nĩ maiguaga. Ona mũtumia ũmwe anjĩrire atĩ nĩ makenire ndauma gũkũ, nĩ ũrĩa ndararaga ngiugithio mbu mationaga toro tondũ matikĩũĩ kana nĩ ngĩũragirwo. Rĩu agĩthiĩ agĩthiũrũrũka nyũmba ya mwanake wakwa agĩcoka agĩũka akĩnjĩra, wewe mama nilikuambia wewe fungua, si ufungue na ndirenda ona ndirenda gũkoma nawe. Ũmenye niĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ na ndĩna mũkingo, ĩĩ gũtiramakania. Rĩu nĩgetha amenye ũrĩa arenda tondũ no agũkĩiga mũrango thĩ rĩ, manjĩraga hii sio ya mawe, ya mahiga nĩ mamomoraga. Hingũre, ngĩkĩhingũra, agĩkĩnjĩra ũrĩa arenda rĩu twagĩkoma nake rĩ, kũrĩkia gũkoma naniĩ rĩ, ũhoro ũkĩrĩ hau ngĩtio marũa ma mũgũnda. Lete barua ya shamba, ngiuga ndirĩ, marũa mahĩrĩire harĩa ũguo, tondũ ndamahithĩte gũkũ nyũmba na kĩbandĩ, ndacokire gũkĩona kwa Huduma, kĩbandĩ na marũa, rĩu. Rĩu rĩ, nĩ wamwĩra ndũkũmũnengera? Marũa nĩ ndarega namo ma mũgũnda, no ti taitũ, thiĩte kwa DD, ngathiĩ kwa advocate, ngathiĩ kwa Dethi, ngathiĩ kwa wakiri. Nĩ ũndũ wa marũa marĩkũ? Nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ nĩgetha my son ndagatunywo. Kana nĩ ndekĩte ũru? Ndwekĩte ũru. Rĩu rĩ, Ĩyo yarĩ fameti ĩrĩa ndahetwo kũrĩa. Icio ciarĩ mweri 17 gũcoka gũgĩthiĩ atĩa? Icio ti mweri 17 ndakwĩra mweri kĩrĩa mweri 13 wa kanana. Okay, gũgĩcoka mweri mweri wa gatandatũ mweri 18 nĩcio ngũkwĩraga ũcio anjĩtagia kĩbandĩ. Koguo koguo marĩ kĩongo gĩkĩ kĩmwe. Tondũ no ĩrwo thiĩ ũmũgerie ũrore kana nĩegũkũnengere marũa macio. Tondũ marũa macio waneana nĩmo mũgũnda. Ona hakĩrĩ kobro wanjĩraga atĩ ndĩmũne marũa macio ndarĩkia ndathire ciumia ithatũ Mũrang'a marĩte 6000 ngaharanga gũkũ ngendia tũmahuti ngathiĩ ndahang'aga nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wakwa tondũ mũtumia wake ena ciana ithatũ ũcio wa mbere thikĩte gũkũ ena airĩtu erĩ nake mũirĩtu ũmwe na mwanake wakwa ti mwandĩke Agekĩra ahĩtũkĩte agetwo harĩa angĩenda haĩ ũrĩa ũngĩ aretirwo aretĩtwo mũgaithi ngeo cia rĩu kũratuĩka mbeca nĩ nyingĩ kuu ena kuu kangĩ makwaya harĩa Kĩangũinĩ. Hena handũ ũtarĩ ũranjĩra. Ndũranjĩra nyũmba yacokire gũka gũcinwo rĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndetio kĩrĩa ũrĩa anjĩtia marũa rĩ, ndarega rĩ, ngĩhũrĩra mwanake wakwa thimũ. Okire thabarĩ inya ngĩmũhũngaga mahũri. Ũ? Ũcio mwanake. Waku? Mhm. Ũcio ũroka, no arakoma naniĩ. Aroka, agakoma Rĩu ngĩcoka ũmenye ũgĩ nĩ ũkũbatarania wa mũciarĩre rĩ. Ngĩmenya ũyũ anyotoka. Tondũ aranjĩra nĩ magũcina nyũmba na nĩ makũmomora. Arĩcoka anjũragĩre gũkũ nyũmba wega anjũrĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu Anyotoka kĩ? Gũkoma nani karĩ kĩ areka nĩkĩ mwanake ũyũ ũranginya kinyĩra. Kote kwenda no no ni nĩ rũgano ũrahena nĩ Ĩni tiguo rĩu gwagĩthire tiguo gĩkwĩra ndĩragĩkwĩra. Rĩu gũgĩkinya handũ nĩgetha ndakangore nĩgetha nyũmba ĩgĩkahĩa. Ngathiĩ ngakoma kanyũmba kena haha ngehitha ha mũtumia wakini wakwa ũhikĩte Gatanga. Nĩtwarĩtie na kĩrĩa na mũtumia mwene kĩrĩa arĩa ma brother yake nĩ athirire no matigĩirwo mĩgũnda ũguo ndigĩirwo mũgũnda. Rĩu akĩnjĩra ũngĩona thĩna rĩ, tondũ ndũkĩrĩ andũ anyu rĩ, no wĩhithe ha hau. Rĩu hau nĩho ndakĩhithaga ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe. Rĩu ngĩcoka gũka nĩguo ndagĩkorire nyũmba ĩhĩte. Ngĩthiĩ gwa sub chief no ndiagĩũkire haha tondũ nĩ ndamenyaga nĩ hakũhũrwo mbica nĩ thirikari. Rĩu ngĩmenya o ũrĩa ndĩreragwo rĩ, nguo ici nĩcio ndakoragwo nacio kũu gĩthaka-inĩ nocio ndatigire icio ingĩ njega ciothe nginya kabati, nginya rendio, nginya mbũri ciakomanĩire harĩa. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩatigĩtwo ici nĩcio ndatigĩtwo nacio gĩthaka ona kamĩthiga gaka ndirĩ nako ona ndirĩ ndagũra kangĩ nĩ kwaga mbeca. Hũraga ngacokia mwĩrĩ. Rĩu ndagĩkora hĩndĩ ĩyo rĩu nĩho hagĩkinyire nyũmba, ngĩgĩkora ngĩkiuga hĩ, na ngoro kumbe ũrĩa ndĩreragwo nyũmba nĩ ĩgũcinwo nĩ ĩkũmomorwo na nĩ ĩgũcinwo nĩ injini, ndarũgamire harĩa ũguo mwena ũcio mũgũnda ũyũ nĩ kũgayana ũgayanĩtio. Nĩa magũcinĩire nyũmba? Nĩ ũĩ we? Niĩ ndiamenyire arĩa macinire nyũmba tondũ mokire ũtukũ itarĩ kuo. Nĩ niĩ mendaga gũcina nĩguo maugaga, tondũ na rĩu maugaga ĩno nyũmba rĩu githĩ ndigĩkomborete nyũmba makĩria ya mĩaka ĩrĩ na ngaga mbeca cia kũrĩha nyũmba tondũ mwanake ndakĩndeithagia, makauga ndaingĩra ĩno nĩ ndĩrehonokirie kũhĩa, no matiramenya nĩ ndĩramenya ũrĩa marahea, no mũhei wa ũhoro ndaroka akanjĩra direct nĩ ang'ania marauga nĩgetha thiĩ kahuro ndĩmaribote. Niĩ ndagĩire gwa Service githĩ ndiakwĩra nĩ twokire na officer, twagĩũka na officer rĩ, officer agĩkĩnjũria ciũria, indo iria ciakĩhĩire, mbũri nĩ ironekana, ngĩcoka ngĩgĩtũmwo kahuro ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũngĩ na haha wanjĩrĩte ndĩmũrangagĩre mũgũnda waiyagwo mahuti na hau kahuro. Ngĩmwĩra ndeng'eria na nduthi yaku rĩ, nyũmba nĩ ĩhĩire ũtukũ ĩ, akĩhe 50 ngĩkinyĩra koburu na officer nao koburu nĩ mathire gũkũ mũciĩ ũrĩa makĩũria kĩrĩa kana nĩ maiguire mbu ũtukũ gũkĩhĩa, kana nĩ maiguire gũkĩhĩa, rĩu ndakĩmatigire hau rĩu nĩguo ndagĩthire kwa mũrũ wa baba ngĩrwo githĩ ndũkĩrĩ andũ anyu ĩ, thiĩ kwa mũrũ wa ngĩthiĩ kwa mũrũ wa baba ngĩra mũtumia mũrũ wa baba ane igana. Ũrĩa kwahuana nĩguo magĩũkire magĩkĩona. Rĩu anengera igana, ngiumĩra hau, ngĩrũgamia ngari, ndarũgamia ngari, ngari ĩyo ndĩandĩhire nĩguo ndathire Kahuro. Ndagĩthiĩ Kahuro, ngĩkĩheana rũgano, ndarĩ ona nguo ici. Ndaheana rũgano rĩ, ndagĩikarire kũu, OCS akĩnjũria ciumia ithatũ na mũthenya ũmwe rĩ, wakomaga kũ? Ndiĩraga mũndũ kũrĩa ndakomaga. Wa Njoroge nĩ wakĩigua? Wambaga kũmera nĩkĩ? Hĩ, njũke njũragĩrwo kũu, we no- we harĩa wĩhithĩte no uge. Ĩ mwanake ũrĩa waku wagũceragia nĩ wamwĩraga? Rĩu ona ta rĩu kũu ndĩrakomborete nyũmba ĩ, njagĩte mbeca cia kũrĩha rĩ, itakĩrĩ ndaingĩria mũndũ. Ũtakĩrĩ handũ-inĩ, rĩu tondũ rĩu ũndũ ũyũ ndwahingire na nĩ mbeca cia gwĩte rĩ, wa Njoroge ngũhe ũhoro rĩ, we no ũingĩrie mũndũ ũrĩte we handũ? Ũtakĩũĩ ũrĩa ũhetwo mbeca ũke akũnine. Kũu nyũmba ĩyo ndĩraingĩra mũndũ kũu ndakomborire na ndiagaga mũndũ ũkũnjĩra rĩu kũu nĩkuo itũra my auntie akoragwo, ũkũnjĩra ĩĩ ndĩna matano ndĩna matatũ. Niĩ ngamera niĩ ndiendaga mbeca ndikwenda mũtu wa mũndũ. Nĩ wakĩigua? Rĩu kĩrĩa nĩguo twagĩcokire tũgĩũka ngĩkĩhe borithi nĩ OCS tũgĩũka ngĩkĩũrio ciũria ta ũguo ũranjũria na magĩkĩhũra mbica haha, makĩhũra mbica magĩkĩnjũria rĩu ũrĩrara kũ? Ngĩmera niĩ ndirĩ gwa kũrara, ngĩthiĩ ngĩtigwo gwa Serve-Safe. Ndatigwo gwa Serve-Safe rĩ, ngĩmenya rĩu haha, kĩmũtho wakwa wona oka akĩnduta haha kũrĩo mbeca, ngĩhitha nĩguo ndokire ngĩrara kwa mũrũ wa baba. Kĩrĩa mwanake wakwa agĩũka hwainĩ, agĩũka hwainĩ rĩu ti akĩeherie mabati marĩa mahĩte, akĩigaga kũrĩa gwake. Rĩu akĩeheria mabati rĩu nĩ agĩũkire, ngĩkĩmwĩra ahũrĩre my cousin thimũ, agĩkĩhũrwo thimũ ikĩrũgama thaa ithano tata e gũkũ. Tata nĩwe wonete nyũmba ĩyo ndĩraikaraga mĩaka ĩrĩ na kĩndũ tondũ rĩu mbeca njagĩte cia mĩeri ĩtatũ cia kũrĩha. Nake mwene nyũmba no agĩtĩkĩre kũnjiga kũu? Rĩu mwanake nĩ akĩnjikĩirie moko tondũ gũtirĩ mbeca andũmagĩra ona cia kũrĩha nyũmba ona gĩa kũrĩa niĩ ndeithagio nĩ andũ. Rĩu thaa ici ũkomaga kũ? Thaa ici, thaa ici ndĩrathiaga rĩu ndekĩra, ũcio ndaingataga mũndũ akamũtunya nguo, nĩ aneire indo ciakwa, aneaga mũndũ indo ciake tondũ ona kwĩ mũtumia wa thenge-inĩ onake wagaga ĩtio no ndagĩcinĩirwo ta niĩ, aingatirwo nĩ gĩtonga kĩu agĩte mbeca cia kũrĩha nyũmba tondũ arĩhagĩrwo nĩ mũirĩtu wa mwarĩ. Rĩu kĩrĩa ndaingatwo rĩ, ndathire kwa mũtumia ũngĩ. Wa mũiruwe wa tata na hau handũ hetagwo Gatitũ. Twagĩikara kũu rĩ, nĩ ahuana ta akũnogio nĩ niĩ, tondũ anake ake nĩ mararehe thĩna. Rĩu makĩrehe thĩna rĩ, ngĩgĩciria rĩu tondũ mũgũnda ũkĩrĩ ho rĩ, rĩu ngoka ngatinda gũkũ. Ndatinda gũkũ rĩ, akorwo nĩ mũtumia ũcio mũrata wakwa ũcio ndagĩtarĩ harĩa rĩ, akĩruga kanyamũ akanjĩtĩra. Rĩu ndagĩthianga ũguo rĩu rĩngĩ ngakĩhoya toro rĩngĩ rĩu kũrakinya handũ ngathiĩ tũbanda tũrĩa twĩ harĩa thibitarĩ-inĩ rĩ, ngathiĩ ngehitha kũu rĩu tondũ nĩ ndĩretigĩra gũkũ ndigoke kũragwo, ngakoma kũu, nĩ ngomete ta thikũ ithatũ rĩu hau thibitarĩ-inĩ nĩgetha matikanjũrage. Rĩu ngagĩkua mũrĩngĩti wakwa no nguo nĩ ndagĩtigire ndaiga kĩrĩa gwa tata. Koguo wĩna nguo ingĩ? Rĩu nguo ici ingĩ ndahetwo nĩ andũ rĩ, rĩu nĩwaigua ndagĩcigire kũu gwa tata, tondũ o mũndũ nĩ ahothaga akahe akorwo nĩ nguo ĩmwe kana igĩrĩ. Rĩu Rĩu ĩno nĩyo ndatigĩtwo nayo. Rĩu nacio icio ingĩ nguo rĩu ndaiga gwa tata nake akĩnjĩra nĩ ciairwo. Rĩu wa Kĩmotho ici nocio nguo iria rĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Rĩu ici nocio ndĩ nacio ndirĩ na ingĩ thutha na mbere. Na ndũrĩ nginya nyũmba yaku. Niĩ nyũmba yakwa ĩrarĩ ya mbeca tondũ nyũmba Ũrarĩha mbeca cigana gũkombora? Nyũmba hamwe itakũrĩha maĩ ma mwesco rĩ, tondũ ti niĩ wiki rĩ, tondũ ona namba ya mwene nyũmba ndĩ nayo haha rĩ, ndĩrarĩhaga 1,100 hamwe na thitima. Ĩĩ, mwene nyũmba aumĩte nakũu Kandara agakĩgũra kĩa kũu Mũcũngũca. Rĩu mũndũ angĩaga mbeca rĩ, we aingataga mũndũ ona ndendaga kũmenya kana wĩna thirĩ wake ũthiĩ ũkarĩre thĩna kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩra thĩna. Rĩu rĩ, rĩu tũcoke harĩa wahonokire mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa 2000 mweri 22 ngĩhonokera kanitha wa Gĩtarũ Prophet. Ĩĩ. Gĩtarũ Prophet. Ĩĩ, gwĩtagwo kwa mũthuri wĩtagwo Gacamũku. Na mũhunjia ũrĩa wakĩnyũmbire moko rĩ, nĩ arakuire. Agũranĩte harĩa mũciĩ ũrĩa ũrona harĩa. Nĩ iheo irĩkũ waheirwo wahonoka? Hetwo iheo ithatũ. Mbere nĩ mahoya, igongona kenda nĩmo matũra kenda, icio ingĩ Ngai ndetĩkagĩra njĩre mũndũ, icio ingĩ igĩrĩ. No kĩu kĩa mahoya ndĩ nakĩo, tondũ ndĩ mũhoi Ngai na ndĩ mũhunjia njĩra-inĩ kana thĩinĩ wa mũciĩ, nĩgetha mũndũ rĩu korwo ndiakĩrĩ mũhonoku rĩ, rĩu Ngai nĩ angĩakĩhonokirie maũndũ macio mothe. Nĩ ndĩrona nĩ ũrandora mũno na ũkamaka. Njĩra Nĩ icio ũgereire maũndũ ndarĩ- maingĩ mũno na no akĩnjĩra kĩremba gĩtiohagwo kũndũ guothe. Hihi ũguo nĩguo arũme mugaga. Tugaga atĩa hihi? Gũtiohagwo maũndũ mothe. Nake mũndũ ena thĩna onio ici rĩ, akamĩaũra haraka kana nĩ mũkũrũ kana ti mũkũrũ. Nĩ wakĩigua nĩ ũndũ wa hinya wa thĩ. Wa thĩna. Rĩu na mũgacoka mũkauga atĩrĩrĩ, kĩgwa gĩakũra rĩ, gĩcokagia mũrĩo gĩti? Gĩtina. Gĩtina. Nĩ mũrenda kũmenya arĩa rĩ, mena iremba kana arĩa a tene rĩ, ũrĩa mahuana mĩrĩo kana ũrĩa macamaga. Nĩ wakĩigua? Ũgũthiĩ gũtheka. Rĩu ũrĩa kĩrĩa kĩndandĩkire atĩrĩrĩ, no wane mwanake ta niĩ ũka gũkwĩnyitĩrĩra. Atĩ kĩ? Mwanake ta niĩ. Ngwĩre ũndũ ũngĩ. Njĩra. In another way. In another way. No ũkorwo wĩ burici no ti kĩrimũ ũguo, tondũ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩratũma mwanake ta ũyũ enyitĩre mũtumia. Githĩ ũyũ ti mũgũnda wakwa ĩka ithatũ na mĩtĩ kenda, na gũtirĩ mũndũ tũraricana nake, nĩ niĩ njerekerete kũgaya. Rĩu ngũgĩkwĩrĩra haha, tondũ rĩu na ndũgagĩthiĩ gũtangatha coro-inĩ, mwanake ta ũyũ akuoya mũndũ ũtarĩ wa rika rĩake no ti mũkũrũ mũno, nĩgetha maikara mĩaka nĩ ĩrĩa ĩgĩ thirikari nĩgetha amũhe mũgũnda ũrĩa angĩgũrire kuma 2 mirioni. Nĩ wakĩigua? Rĩu ona akorwo nĩ wakũra, githĩ ndwauma na mũgũnda? Bas, rĩu hau nĩho hokagĩ Hokagĩra. Nĩho tũrĩ rĩu. Mũthuri ũcio arĩ wa mĩaka 90 na arĩ gĩtonga, tondũ arenda ndĩmwenderie mũgũnda no ndakĩrĩ kĩndũ aumire na Nakĩo. No niĩ rĩ, ndiakĩmakire onakorwo ndĩna mũrimũ, tondũ mũgũnda no akĩndigire naguo. Ndaheirwo ĩka ĩmwe na mĩtĩ ĩtatũ nĩ andũ a nyũmba na mũthuri wa itũra. Mũgũnda waku nĩ ĩka cigana? Ũrĩa wĩ waku? Ti wĩ wakwa wothe, nĩ wakwa tondũ brothers ciakwa igĩthirĩte ni itakĩrĩ andũ aitũ. My parents magathira, brothers magathira, no sister na nĩ mũhiku. Ũiga mwanake no enyitĩrĩre tawe nĩ ũndũ wa mũgũnda. Rĩu niĩ ti gũkĩrwo ndakĩrwo gwĩciria ya thirikari atĩ mũndũ mũngĩikara nake ena mũgũnda ti mburoti. Twĩ hĩndĩ ũkũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, wĩ kanyũmba karĩa hena mwanake wokaga. Ĩĩ, nĩ rĩu ngakĩũria andũ atĩrĩ, mwanake Mwanake mũnini. Nĩkĩ arenda? Ngĩrwo kaĩ mũkĩgunye nake mũtho ũũ mwaikara nake e wiki, rĩrĩa ũkamũingata gwaku augaga ngauma gũkũ ũkue kana niĩ ngue. Nĩguo akwĩraga. Ĩĩ, ni githĩ ti kagũnda arenda ndamwĩkĩra ndamweheria kana ahenia arore kana nĩ ngũmũrutĩra narĩ kaĩ kamwe na ndĩ wa mwana ũmwe. Na nenda mũkome nake. Hĩ, katũragĩka atĩa nake nĩkĩ nawe kakũrĩ ithako rĩa mbĩa na nyau tata gũthiĩ ehũgĩte marĩ erĩ. Marĩ erĩ. Ĩni, ũmwe nĩ wa Rokiconi 10, rĩu ndakĩnjĩra nĩ wa Kangema. Agoka mokaga. Nake ũcio nĩ wa gũkũ iti handũ hetagwo kĩrĩa na gũkũ. Matigũka marũĩre gũkũ. Mararũĩra kwao. Ĩ mangĩkora makorane. Njũĩ ũrĩa ũkire na ũcio ũngĩ akorwo nĩ nyũmba makĩte rĩ, kĩrĩa mũndũ ibati rĩrĩa arutĩte arũkie. No ta ũrĩa mũndũ Nairobi wakorwo wathire kũigwo nĩ mũndũ mũkae na indo ciaku ciake, waga mbeca ũikĩrie tũkuo nja. Atĩ ũikĩrie kĩ? Ũguo rĩu gĩtonga kĩnjikĩtie nja. Anake aya nĩ mokaga na kĩndũ gũkũrehera? Matigũgĩũka na kĩndũ nĩkĩ? Tondũ rĩu angĩkorwo ndarakĩngenia na ciringi ingĩkĩmũiga gwakwa nĩkĩ? Hmm? Na aragĩkora korĩrĩ kega kena kĩrĩa kena tũmaciti twega tũkondoro twega na rĩu thaa ici wa Njoroge niĩ ngomagĩra kĩrĩa ngondoro ndaheirwo nĩ mwene nyũmba nĩyo ndĩrakomagĩra na ndirĩ nginya macuka. Cuka ndahetwo nĩ mũtumia ndagĩtarĩ na mũrĩngĩti ndauma gũkũ andũ nĩ mũcango manjĩkagĩra. Wakĩigua ĩ. Niĩ ona kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ rĩrĩ, na nĩ we no kũnjĩra kana ndĩreciria ũru rĩ. Eh, hĩndĩ ĩno anake maroka na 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 mũgakĩrĩ mũgagĩkomania rĩ, hĩndĩ ĩyo ũranjĩra ũrĩ o mũhonoku? Tiga ũhoro wa kũhonoka. Atĩ wakĩ kĩrĩa mũirĩtu wĩ kwao ndahonokaga biũ, ũtharia nĩ wa mũtumia wĩna mũthuri. Atĩ mũtumia wĩna kĩ? Wĩna mũthuri. Nĩ ũra understand ũrĩa ndĩrakwĩra? Make me, make me understand. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ũraigua we waregana ndĩ wiki gũkũ rĩ, na we nĩ aranjĩrĩrĩria rĩ, nĩ akũiga mũrango thĩ rĩ, githĩ ũndũ ũcio ndabangĩte? Na anga na ngĩthire kũmwetha? Rĩu ũcio ndĩrakwĩra rĩu na tũgĩikarĩte makĩria ya mĩaka 9 rĩ, githĩ ti kĩrĩa ndarĩ industry ti kuo arutaga wĩra. Rĩu oka na tũgana twĩrĩ kana tũtatũ tũrandeithia nakĩ? Nĩ gũkũria tũrandeithia nakĩ? Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wangiaga mũno ngĩkĩrwo aya nĩ mũgũnda marenda ũmahe nyina ake mũthũ. Nake nawe mũngĩnyitanĩra na ũyũ mũirĩtu kĩrĩa mũtumia mũrĩ erĩ gũtirĩ kĩndũ ũkona. Rĩu tondũ rĩu ndagĩkoragwo arĩ wiki rĩ, angĩgĩkinyĩra mũgũnda atĩa na gũtirĩ mũndũ mũka wa arũme erĩ. Hatirĩ kĩndũ angĩkinyĩra. Rĩu rĩ we nĩ wathiaga gwĩ cibũ ũkamera nĩ maroka gwaku? Atĩ gwa cibũ? Acio mokaga kũhingũrithia rĩ, ũngĩthiĩ borithi ũribote rĩ, wendagwo ũkauga nĩ ng'ania ũgũkĩte gũkũhingũrithia. Mũndũ ndaribotete no koburu ũcio wokĩte, waumĩte kũrĩa location 10, tondũ nĩ ndamũmenyire hĩndĩ ĩyo andĩpire. Na agĩcoka agĩgĩtwo borithi kũrĩa Kahuro police station, agĩkĩũrio na ndio agĩtwo rĩu magĩgĩkanio makĩrwo mũtigacoka gũkoraga atumia mũciĩ. Na niĩ thaa ĩmwe ona ndiraumaga gũkũ mũciĩ ona kũrĩa ngomborete nyũmba niĩ ndaingĩra nyũmba no kũhinga nyũmba. Tũthugumagĩra kĩraĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũngiuma nyũmba tondũ kũu kũrĩ mĩkora mĩingĩ mũno. Mũthugumagĩra kĩraĩ? Ĩĩ nĩ mũndũ akaroka gũita kĩoro tondũ kũrĩ o arũme makomborete mburoti ĩyo atakĩrĩ o atumia. Na ndũĩ kana nĩ mũkora ũkomborithĩtio nyũmba ĩyo acoke akũ hijack. Tondũ rĩu ũiguaga gatumia no kwĩrugĩra kareka ta karerugĩra nĩ wakĩigua. Oke akũnyite kĩa hinya rĩngĩ. Tiga kĩa hinya, mwene mburoti nĩ etigĩrĩtwo. Na ngona mburoti nĩ njĩtigĩre tondũ niĩ gwakwa itakĩrĩ ndaingĩria mũndũ, gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩ waninganingĩra mũrango gwakwa. Andũ acio we nĩ ũrona tarĩ advantage magũtĩkagĩra? Atĩ? Tarĩ advantage magũtĩkagĩra? Ta njĩra na Gĩkũyũ. Yani yani mokaga rĩrĩ tondũ mona wĩ mũtumia mũkũrũ na gũtirĩ andũ mangĩgwĩtĩka haha magoka kuona moke magerie ũrĩa mekwenda. Rĩu ngwĩciria nĩ makoragwo merĩtwo atĩrĩrĩ, ũcio ona mũngĩmugithia mbu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩmũteithũra. No kĩrĩa makĩendaga githĩ ndwakĩigua mendaga rĩu marĩ kĩongo kĩmwe nĩ marũa mendaga na kĩrĩa na Okay. kĩbandĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mũgũnda ũyũ wothe nĩ ĩka cigana? 3 point? Point nine. 3.9. Na mũgũnda ũyũ rĩ brothers ciaku othe nĩ makuire. Ĩĩ. Na makua rĩ no sister ya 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 yaku ĩtigarĩte na nĩ mũhiku. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũngĩenda tũgũteithie atĩa? Ũngĩona mũndũ ũgũgũteithia ũngĩmwĩra agũteithie atĩa? Niĩ kũndeithia kũrĩa angĩndeithia rĩ, no njarĩrio handũ tondũ rĩu andũ a gũkũ marauga ndakĩrwo nyũmba ĩmwe rĩ, nyũmba gũkũ atĩ atĩ no ĩgũcinwo kana ndaingĩra nyũmba ĩno ya mwanake ũyũ tondũ rĩu nĩwakĩona nyũmba ya mwanake wakwa ĩrĩ ho atĩ nĩngũcinanĩrio na indo. Ngarigwo nĩkĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩa Gĩtaro mena ũru mũingĩ ũguo naniĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria, nĩkĩ andũ a itũra matarakwenda nĩkĩ, maraga gũkwenda nĩkĩ? Rĩu rĩ matiaragia ngĩiguaga. Atĩ ngĩkaga atĩa? Ona acio macinaga rĩ, niĩ ona ndingĩkwĩra nĩ ng'ania, ona acio marangagaia ndingĩkwĩra nĩ ng'ania, rĩu ngakĩrigwo tondũ ona ndathiĩ kũu nĩ ndakĩhũragĩrwo thimũ ngerwo ndĩrona ta ndĩhithĩte mũno ti rũraya ndĩ atĩ ngũtiga, ngũtiga atĩ magũtiga mehumbe ĩmwe, twĩhumbe ĩmwe nao rĩ, Rĩu ngakĩrigwo kĩrĩa maranjũria rĩ, niĩ mũgũnda nĩ wa baba, ndikĩrĩ na thirĩ wa mũndũ, baba ndarĩ thirĩ arĩ naguo ingĩkĩrĩha, ngarigwo nĩ kĩrĩa maranjũria. Nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ sister yaku nĩ mũrĩ mwanyitana nake nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra ndeto cia mũgũnda ũyũ? Sister yakwa ndamũtũmanĩra rĩ, kĩrĩa ndakoragwo na shughuli na ũhoro wa mũgũnda ona kũu guothe thiĩte, ndarĩ ũndũ andeithagia. Ona gũtirĩ ũndũ okaga tũkaria nake. Ona ndauga ona ndaugaga nĩ arenda mũgũnda. Cibũ nake endaga atĩa nake? Nĩ mwaragia nake? Cibũ? Cibũ twakĩrũngire mũhaka rĩ, tũtakĩrĩ ũndũ tũngĩkorwo tũkĩaria nake rĩu. Tongĩtwarirwo nĩ my sister akĩnjĩra ndĩmũhe mũgũnda. Rĩu niĩ ti niĩ ingĩmũthitanga. Mũgũnda waku wandĩkĩtwo ũ? Mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo baba. Ĩĩ. Ona title ti ngarũre. Tũngĩtua gũgũteithia tũngĩgũteithia atĩa ta twĩre rĩu? Rĩu inyuĩ hau nĩ inyuĩ mũngĩona ũrĩa mũngĩndeithia. No wende tũgwakĩre nyũmba haha? Niĩ gũkũ niĩ ndingĩakĩrwo nyũmba tondũ nĩ ĩgũcinwo tondũ mũngĩruta wĩra wa tũhũ. Tondũ marauga yakwa ĩngĩ macine. Inyuĩ no mwende nyũmba yakwa ĩcinwo? Nĩ acio maraiga nĩ megũcina? Niĩ mũrũ wa baba anjĩraga atĩrĩrĩ na he mũndũ wanjĩrire wa itũra rĩa Kari, atĩ niĩ nĩ niĩ mendaga gũcina. Na ĩno ĩigĩtwo atĩ ingĩingĩra ndingĩnina kiumia itacinĩtwo. Maragũcina nĩkĩ? Rĩu niĩ matakĩnjĩraga ũguo tũraria rĩ, ũngiuga nĩ atĩa mũndũ Na arenda? ndeto icio ũrutaga kũ? Niĩ ndĩrakwĩra nĩ mũrũ wa baba kamũndũ kangĩ kanyua bangi kanjĩraga marauga, ngamũria nĩa marauga na ndaranjĩra. No ngakĩmenya nĩ marakĩaria tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ waigua acio mangoraga ũtukũ nĩ manjĩraga ĩno nyũmba nĩ tũgũcina na nĩ tũkũmomora. Okay. Eh, rĩu ngũri rĩ, nĩ ũrĩ wera cibũ nĩ ũramũhe ũhoro ũguo ũrathiretenwo nĩ ũramũhe ũhoro nĩgetha matuĩrie kana ũkariboti borithi nĩgetha matuĩrie ndeto ĩyo? Rĩu ndingĩahotire gũthiĩ kũriboti tondũ rĩu no ũrĩa korwo nĩ anjĩre nĩ ng'ania maranjĩra rĩ, no njĩke atĩ no ngĩthiĩ njuge ng'ania marauga nĩgetha makĩoerwo ikinya. Rĩu rĩ, waiga tũngĩtua gũgũteithia tũtingĩgwakĩra gũkũ. Rĩu no njarĩirio handũ hangĩ ona akorwo no kĩa ngĩgũrĩrwo njakĩrwo ĩ, tondũ rĩu gũkũ ndagĩũka nĩ ngũgĩcinwo rĩ, we no weterere gĩkuũ? Naguo mũgũnda ũyũ nĩ wa ũ tũrĩ? Mũgũnda ũyũ nĩ wa baba na nĩ wakwa, nĩ niĩ ndĩnaguo. Na rĩu tũgũgwakĩra kũndũ kũngĩ mũgũnda wĩna mũgũnda waku? Tondũ mũgũnda niĩ ndĩrenda ndĩwendie njehere gũkũ. Wona ndendia mũgũnda, ngorwo ngĩethana na mũgũnda kũndũ kũngĩ. Ngũre mũgũnda kũndũ kũngĩ njehere gũkũ. Haya, rĩu ũhoro ũcio nĩ twakorwo tũkĩũthikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũgeria gwetha cibũ wanyu etagwo atĩa? Etagwo Wacira ona namba yake ĩ haha. Nĩ ũkũhe namba yake. Ba ũtige ti thaa ici ti thaa ici ti thaa ici eh, tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio tũmenye ũrĩa tũngĩgũteithia nĩgetha tuone njĩra ĩrĩa ũngĩteithĩka nayo. Kahinda gaka woiga ũikarĩte kũ? Kahinda gaka ndĩraikaraga kwa mũtumia wĩtagwo Wambũi wa Rebecca, no anake ake rĩu marehe thĩna rĩ, niĩ ngĩona njũkage ndoka rĩ, harĩa thibitarĩ-inĩ rĩ, kũu gwĩ tũbaranda twĩ kũu, ngakua mũrĩngĩti wakwa na cuka ngathiĩ ngarekia, ngekomera ta thikũ ithatũ, nĩguo ndagĩtarĩ ndakĩmwĩrire ngĩmwĩra rĩu rĩ, ũrĩa kũhuana. Nĩguo ndakĩmũririe nyina akĩriga rĩ, nĩ ũmũĩ? Akĩnjĩra ĩĩ nĩwe waheire namba ya nyina akĩriga. Tũgĩkĩaria nake ngĩkĩmũria ũngĩhota kũndeithia atĩa? Nĩguo akĩnjĩrire namba yakwa ya thimũ nĩ ĩkwendekana na mbica ĩgĩgĩtũmwo, ĩgĩtũmĩrwo ũcio ũnjĩrire Mary Chege harĩa gĩtarũ nĩ ndagĩtarĩ. Ngai nĩ ekũhingũra njĩra, ithe ndũhoete? Ngai arĩ kuo matu-inĩ angĩkorwo nĩ niĩ tũraria na inyuĩ. Ndaigagĩrwo rũhiũ rũrĩa ndĩ naruo haha ngingo ngerwo nĩ ũkũmenya ũrĩa hokaga. Na gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo nyũmba ĩno. Andũ moka, niĩ kũrĩ wahothagĩra nginya thuruarĩ. Ũkoya thuruarĩ cia mũndũ ũngĩ? Ĩ ngagũrĩrwo. Oh. Kũrĩ waheire thitobu nĩgetha nyone gĩa kũruga nakĩo. Rĩu no andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ wakĩhe kanyamũ tondũ rĩu nĩwakĩigua brothers ciakwa ciothe nĩ ciagĩthirire. Acio nĩo andũ Ĩ andũ a aitũ. bamĩrĩ yanyu arĩa mwĩtanĩtio rũrĩra mũtirĩ mwacokanĩrĩra hamwe nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũteithania? Acio tondũ rĩu makĩũragia kĩrĩa, tondũ nĩ niĩ ndĩna mũgũnda ũyũ tũngĩgĩthira atĩa rĩ, nĩgetha makĩoe mũgũnda tondũ brothers ciakwa nĩ igĩthirĩte no niĩ ngĩtigarĩte rĩ, no tũkorwo tũkĩnyitanĩra. He mũrũ wa baba wĩho, no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na nĩo marakinyĩra mũgũnda ũyũ nĩgetha magae, korwo no njehere. Koguo hena probability acio nĩo maragũtindĩka nĩgetha ume gũkũ. Rĩu ũrĩa ũrandindĩka nĩ ũyũ neighbor tondũ hĩndĩ ĩyo tũtanacira nake rĩ, nyũmba ĩtakĩrĩ ya cini. Okay, ngwĩciria o toguo ũrakorwo ũkĩigua nĩ ũraigua ũrĩa mũtumia ũyũ aratũhe rũgano rwake. Nĩ mũtumia ũtindĩkĩrĩirio nĩ maũndũ na makaritũha mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Despite rũgano rwake rĩu arakorwo agĩtũhe, can you imagine wĩna mũgũnda no ndũngĩrekwo ũikare na thayũ. Nyũmba ĩrĩa arĩ nayo nĩ yacinirwo, atũraga akomaga na gũkũ ibanda-inĩ na gwa kũhoerera. Kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ nĩ kĩrũgĩtio tondũ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrũmĩrĩrio nĩgetha acio mamũingataga nĩa. Hihi rĩ, tondũ nĩ athiaga na akariboti na thirikari nĩ yũĩ rĩ, maribotĩrwo rĩ, nĩ mekaga ũthuthuria nĩgetha gũtigĩrĩra mamenye nĩ acio maragagia mũtumia ũyũ. Number two, kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ rĩ, gĩkoima nakũ na nũ ũgakĩrũmĩrĩra nĩgetha tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wake rĩ, kũringana na ũguo aratũtarĩria rĩ, hihi rĩ, angĩaka ambie kwagagio acio mamwagagagia rĩ nĩa? Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithia mũndũ tondũ ndarĩ na ũhoti, ndarĩ na mũmũrĩria, ndarĩ na mũndũ angĩthiĩ athitange atĩ nĩgetha amenye no aragagio nĩgetha kĩhoto gĩake gĩthire, athinĩkane mũndũ ũngĩ ateithĩke na mũgũnda ũyũ tũrũgamĩte thĩinĩ waguo. Nĩ ngwenda tuĩke tũgĩcenjanagia meciria tũmenye tũngĩteithia mũtumia ũyũ. Na nĩ njũĩ nĩ tuĩkaga tũkĩanagĩria, let's start conversation ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩmũteithia na nĩ tũkwenda tũgerie harĩa tũkũmũteithia nĩgetha angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna ũgĩ, namba yake tũtikũheana because of privacy kahari. Tũtikũheana namba yake, nĩ ngwenda niĩ mũnjarĩrie direct nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya tũngĩhota kũmũteithia. Nĩgetha tũhote kũmũteithia nĩgetha aikare handũ hega na ahote gũkorwo maica make magĩtuĩka ma kũgarũrũka nĩgetha tũhote kũmenya njĩra ĩrĩa ĩho. Hihi no ũkorwo wĩ hau wĩ expert, wĩ wakiri kana nĩ ũĩ njĩra ĩrĩa ũngĩhota kũhũthĩrĩra nĩgetha tũtige kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ nĩ gĩatuĩka gĩkorwo gĩgĩthira nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552 0710 281 552. Mũtumia ũyũ tũgerie ũrĩa tũkũmũteithia nĩgetha tũmũrute thĩinĩ wa thĩna ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũkũgeria na njĩra ciothe Ngai angĩtũteithia nĩgetha tuĩke a gũkorwo tũkĩmũninĩra thĩna ũcio. Nĩguo tũhoithia tũinũke? Ĩĩ. Rũgĩtũhoithie. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, ũrĩa etagwo Kahari. Matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, matatũ kũrĩ Mwathani Jesu, ii Baba witũ ũrĩ matu-inĩ, Baba witũ ũrĩ matu-inĩ, o rĩngĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũrehe ciana ciakwa Baba Ngũgĩ wa Njoroge Baba na Kahari Baba wa Mũthingu wa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ngũkaire wa Mũthingu wa matu-inĩ ingĩcoka kuona ũteithio umanĩte na gwĩ thirikari kana kũrĩa ũngiuma Baba, Baba nĩ ngakwĩra nĩ wega na nĩ thengiũ Jehova. Aa Mũthingu wa Matu-inĩ magĩcoka gũkinya kũrĩa magũthiĩ Baba. Aa Mũthingu wa Matu-inĩ reke mathiĩ marutithie meciria Baba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Jehova, nĩgetha macoke kũririkana mũtũmwo waku ti Jane wa mũ Jehova. Cũthĩrĩria maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ Baba, ma Ngũgĩ Baba na Kahari Baba magĩcaya nĩ ũndũ wa nyina mũciari Baba nĩwe mũtũmwo waku ti Jane wa mũ Jehova. Ihinda rĩa Aa Mũthingu wa Matu-inĩ nyarirĩtwo matukũ maingĩ Baba, na ngathiaga kũriboti baba na gũtirĩ mũndũ wĩmbũthaga na niĩ Jehova. Rĩu a mũthingu wa matu nĩngĩcoka kuma mũciĩ wakwa Jehova, ndĩ mũtũmwo waku ndĩ Jane wa mũ Jehova. Ona riumagarĩro rĩakwa baba, harũkĩria gwa gũkoma baba, ona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova. Ndũkanareke nganaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba, ona Ngũgĩ baba na Kahari baba, ndũkanareke makanaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua baba. Macio mothe ndĩragwĩkĩra Jehova. Ngwĩciria nĩ kũmamũkĩra Baba, o na magĩcoka gũcoka na Mũrang'a Baba, ũmatongorie na araika mamume thutha Baba, nĩ ndĩracoka kũmathikĩra ngobia na marima Baba. Twetiganĩria moko-inĩ maku, ndagwĩtia mũciĩ wakwa Baba, mũraika Jibiraeli, na wendo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mũraika aretwo Jibiraeli. Jibiraeli ũcio nĩ wa thayũ. Mũraika mũraika Jibiraeli nĩ wa thayũ. Mũraika ũngĩ wa mbara etagwo atĩa? Nĩwe wĩ kĩongo nĩwe Mikaeli. Mikaeli. Ũyũ nĩwe wĩ kĩongo? Ĩĩ arũaga na maroho mũgwanja ma ngoma. Maroho mũgwanja ma ngoma nĩ caitani, tondũ ũcio kĩrĩa nĩ caitani warutaga wĩra. Mwathani nĩ akwaragĩria? Ndanjaragĩria no kũrĩ ũrĩa anjĩkaga ũndũ, nĩ tondũ ngoma ira nĩ aragendete, tondũ ira nĩguo kũrarĩ ndĩrokĩte ndatinda harĩa gĩtarũ ndĩmwetereire, rĩu ndagĩtinda harĩa gĩtarũ ndĩmwetereire rĩ, rĩu ndinakĩmuona, ndĩragĩikara Ndagĩtarĩ aroka aranjĩra nĩ ahũrwo nĩ nyina akĩriga thimũ, aranjĩra no mũroka, aracoka aranjĩra me ya mũgwe, tũrakinya thaa 11, nyina akĩriga aramwĩra, nyina akĩmũtho mũthiĩ mũgakome nake, aranjĩra mũthuriwe nĩ akũrehe thĩna ndendaga gũtwona twĩ nake. Rĩu rĩ, mwathani ta rĩu mwathani no akwĩre ũhoro wĩgiĩ niĩ kana akuonie kaũndũ kanjĩgie? Ta atĩa? Akwĩre mwanake ũyũ nĩ mwanake ũrorete nakũ? Tiga nakũ. Ti maũndũ ta macio nyonagio. Nĩ ũranyona nginya ngoro thĩinĩ? No mũndũ angĩkorwo agĩciria kũnjĩka ũru rĩ, githĩ ndiakwĩra rĩu ũcio ũranjĩta rĩ, rĩu mareciria nĩ mũgũri nĩ agũri a mũgũnda tondũ nĩ moĩ gũkũ nĩ njugaga ndigũcoka rĩu nĩkĩo aranjĩta ngamũkirĩra tondũ ndakĩnjĩtaga rĩrĩa rĩngĩ rĩ, arakĩnjĩta nĩkĩ twĩ na inyuĩ. We korwo nĩwe no ũmwĩtĩke. Ngĩmwĩtĩka. Haya nĩ wega, thank you nyina wa Kĩmotho. Ngai akũrathime na maũndũ maku nĩ mekwagĩra na Ngai nĩ egũgũcokeria mahoya. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩra na gũtũthikĩrĩria. Ngwĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rũyũ nĩyo part 2 na njũĩ nĩ tũgwetha na part 3 nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twateithia mũtumia ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũteithia. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtũ support nayo nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Comment, subscribe, share no tuhe ideas icio tũgĩkorwo tũgĩteithia mũtumia ũyũ na kũhetũkĩra ideas icio nĩcio ciothe tũgũ consolidate nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka na maũndũ macio mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ tigĩrĩria andũ makonana. Niĩ njĩtagwo wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Thayũ wa Mwathani ũikare hamwe nawe. Tũthiĩ ũgatuonie nyũmba rĩu kũrĩa, ũcoke tũkĩmenya harĩa maũndũ makinyĩte. Gũkũ.